Thikũ ĩmwe thutha wa gutabania mucemanio wa muingi kiharoini gia Kamukunji, Ngwataniro ya Azimio One Kenya ni icenjetie murugamo wayo wa gutabania mucemanio wa muingi ngũrani na mambura ma muthi wa Jamhuri kiharoini kia Jacarada, Embakasi East, kaunti-ini ya Nairobi. We wish to announce that the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12th December 2022 as earlier planned. Ona gũtuĩka itũmi cia mĩhang'o ĩngĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno cia gũkorwo irĩ o kĩgwatio kwa ithugunda rĩa kũgathĩka wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩkĩo kĩgucĩrĩrio kĩnene, kuna President William Ruto nĩ orĩtie ambunge ya Kenya Kwanza makanyita ndereti ĩno mbaru ĩngĩgatemanio mbunge-inĩ. We have noted that out of fear of being outnumbered by the People's Dialogue Forum on the 12th of December, the UDA administration announced that it would offer free technology scholarships to all adults who will be attending the Jamhuri Day celebrations in person at the Nyayo Stadium. It is a laughable offer. Kuringana na mendekithia ma gĩcunjĩ kĩa 260 gĩa gatiba, kũgathĩka wabici ĩno nĩ gũgũbatara kura ya mawoni, no kũringana na ambunge ya ngwatanĩro ya Azimio to nginyagia mũrĩa ũkũmĩiyũkia ti mũmbunge, ũguo arĩ kuuga ti mwathanĩre wa bũrũri ta ũrĩa gatiba ĩtarĩirie ũgũcenjia. We shall continue to stand together and fight together until the Ruto regime returns to what really matters to the people. Ngwatanĩro ya makanitha NCCK irauga rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩru gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩraigĩrĩrĩka ũtungata-inĩ. Keri makorwo mevoko marie macararuku uria maundu marathie, tondu wira wa thirikari ni ku implement policy, wira wa opposition ni go question kana checks and balances. Uguo niguo katiba itu ihana, no uguo no twende muno opposition igie na hinya nigetha gutikagie maundu maria mahandikite kahinda karia turakoretwo miaka 5 tutari na opposition. Tutikienda gucoka hau to dignify the opposition na kumihe wabici ingihota kuruta wira. Maya magithiaga na mbere mbũkĩrĩra gatagatĩ ka ambunge ya ngwatanĩro ya Azimio na Kenya Kwanza makĩũrania mũthingi wa kĩgĩna kĩa Hustler Fund kĩwatho nĩ ciambĩkĩtwo werũ. Rĩu ambunge ya Kenya Kwanza makiuga Azimio nĩ ĩrahĩngĩca mũingĩ amu kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩacirĩirwo mbunge-inĩ. BBI with his brother. Was there any budget line with regard to BBI? As we met in Bunge before Hustler Fund was launched, and we made the necessary regulations to support Hustler Fund. And I think it's very, very sad, and would like to call upon the former Prime Minister to, on this one, be on the right side of history. The Hustler Fund is a very important fund. It has been very well been received by Kenyans. I think by yesterday we had about 11 million Kenyans on this. And you cannot say that 11 million people are wrong. Gũkĩrĩ ũguo ambunge amaugĩte igeria rĩa kwarĩra ngeithi cia ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari na Azimio rĩtigũkinyanĩra, makiuga mendekithia marĩa Azimio ĩraheanire mũthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji marongoreirie kwenyenya mũthingi wa thirikari nĩguo mone mweke. Iribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Murugamo. Thank you very much. Wadungo. Thank you very much and God bless you.